Bonica Crips aria maguthondekagira Crips cia kirathi kia iguru. Crips utangitigithia ina shama ithondeketwo wega, iharagiririo wega, igathondekwo wega, ni aruti wira mena kio, igacoka igapakwo wega. Riu ni marakwenderia Crips cia mithemba itiganite ta cia nduma, mianga, beetroot, ngwaci, marigu na Crips cia waru. Ningi kiganda-ini kiao no maraguthondekera chevda na njugu karanga. Mahurire thimu witie oda yaku muthi kugerera 0701 144 155 kana 0790 181 488 kana umacerere ruiru kiganda-ini kiao. Bonica Crips, ndugetie Crips, itia Crips cia Bonica Crips. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Lea wa Bonica, ndĩ mũruti wĩra wa kĩganda kĩa Bright Bonica Foods. Ndonire ndĩĩtanie na indo ici tondũ nĩ indo njega mũno, ona ũngĩrĩa nĩ ũkũigua ci njega, na ota ũrĩa kwerirwo indo iria njega nĩ iria ene. Ona we ndũke ũtuĩke mwene wa indo ici tondũ nĩ indo njega. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetagie o Crips, ĩtagia Bonica Crips. Usiseme Crips, sema Bonica Crips. Usiseme Crips, sema Bonica Crips. Usiseme Crips, sema Bonica Crips.